Njĩtagwo Monica Kagoni na nĩ ngũmũthomera rũgano rwa Phoebe Njeri Kagoni. Gũkũngũĩra mũtũrĩre mwega wa Phoebe Njeri Kagoni kana wa Kabũtu. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, andĩka ũũ: kũrathimwo nĩ andũ arĩa kuma rĩu marĩkuaga me wĩra-inĩ wa Mwathani. Roho ekuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ arathime kuna nĩgetha mahurũkio mĩnoga yao, tondũ ciĩko ciao nĩ imoimĩte na thutha. Gũciarwo mwaka-inĩ wa 1934, hĩndĩ ĩrĩa mũkoroni ehandĩte kwĩgwatĩra bũrũri wa Kenya, Andrew Kabũtu na Naomi Mbaire nao marĩ gatũrũ-inĩ ka wendo wao. Wendo ũcio wacũngĩrĩirie gũciarwo gwa kana ga kairĩtu na magĩkahe rĩtwa rĩa Njeri. Njeri aciarĩirwo itũra rĩa Ngiinĩ, Kabui, hakuhĩ na mũkũrwe wa Nyagathanga, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Njeri nĩ acokire agĩciarwo rĩngĩ na njĩra ya ũbatithio na akĩheo rĩtwa rĩa Phoebe Njeri. Njeri maciaranĩirwo na Mary Wanjikũ, Sera wa Rũgũrũ, John Mariga, Nora wa Mbũi, Mariamu wa Njirũ, Esther wa Ngarĩ, Keleni Njoki na Elzaphan Mwangi. Aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthama thĩ, o tiga Esther wa Ngarĩ na Elzaphan Mwangi. Phoebe aciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ warĩ na mũthingi mũrũmu wa Ũkristiano. Aciari ake marĩ amwe a andũ a mbere kwamũkĩra mũmishonari Dr. Clark thĩinĩ wa misheni ya Gathukĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩaka-inĩ ya 1920s rĩrĩa mahĩmbĩririe Ũkristiano. Phoebe Njeri nĩ agĩkũrire na wĩtĩkio mũrũmu wa Ũkristiano, na ona ciana ciake iria acokire kũgĩa acirutire wĩtĩkio o ũcio. Kũrerwo gwake na gũthoma: onia mwana mũtũrĩre mwega na ndarĩ hingo akariganĩrwo nĩguo matukũ-inĩ make mothe. Mũmishonari Reverend Dr. Clark nĩ aambĩrĩirie Gathukĩ-inĩ CMS Mission mwaka-inĩ wa 1913. Na ta ũrĩa warĩ mũtugo hĩndĩ ĩyo, handũ hothe mũmishonari aathiaga, aambagĩrĩria kanitha, thukuru na thibitarĩ. Phoebe Njeri aarĩ ũmwe wa ciana iria ciagunĩkire na thukuru ũyũ. Nĩ onanirie ũũgĩ mũnene mũno wa mathomo ma mabuku, na oroho aarĩ mũteng'eri njorua guoka nĩ mathako. Korwo nĩ ta rĩu, wa Kabũtu angĩrahĩtanĩra thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Olympics. Rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa Common Entrance, nĩ ahĩtũkire wega mũno na agĩtwo thukuru wĩ igweta inene wa airĩtu wa Kahuhia. No na Njeri ahĩtũkĩte wega ũguo, ndaingĩrire thukuru wa Kahuhia. Kũringana na ũrĩa areyugagĩra we mwene, mwarimũ wake wetagwo James Maina Mirara kana Kagoni nĩ amwĩtagĩra Mata. Mwarimũ ũyũ nĩ ahotire kũmũiguithia kaba kũhika, na ũguo aya erĩ makĩũrĩra Nairobi na magĩthiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre wao wa kĩhiko. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1951. James Maina Mirara na Njeri wa Kagoni nĩ matanaheirwo na ciana iria nĩ Edward Gĩkonyo, Andrew Kabũtu, mũtigairĩ Karen Mũihũ, Reverend Alice Wangarĩ, mũtigairĩ Gecho Kagoni, Johnson Mariga, Naomi Mbaire, Dan Mũgutĩ na Dr. Elizaphan Mũro. Nyingĩ cia ciana ciake aciciaragĩra mũciĩ, akehiũhĩria, na thutha wa thikũ nini agacokereria mawĩra make ma mũgũnda. Wa Kabũtu nĩ aroĩkaine na kũrera ciana ciake na ũbacĩrĩri mũnene. Hihi nĩ kuumana na ũbacĩrĩri ũyũ na ateithĩtio nĩ Ngai, ciana ciake cierishire mĩrimũ ya ũnini, kuona atĩ no mwana wake ũmwe tu, mwendwo nĩ irĩ Gecho, wakuire arĩ o mũnini. Wĩra wake: mũtigairĩ James Kagoni nĩ ahingũrĩte biacara ya mũkawa mwena wa Mbotela, Nairobi.
Hihi ĩrĩ ta njĩra ya kũhũthahũthia mahũthĩro make, nĩ arehire mũtumia wake nyina wa Mwangi atuĩke kashia. Twĩciragĩria haha nĩho acamire tũbeca na akĩgĩa na wendo mũnene mũno wa gũkana toga. Na no ona endete wĩra wake ũguo wa kashia, Phoebe Njeri nĩ atuire itua rĩa gũcoka na gĩcagi, agatigĩrĩra atĩ bamĩrĩ yake ndĩnahĩtũkĩrĩrwo nĩ ũgai wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo. Ũcamba wake watũmire mũciĩ wake wĩgwatĩre ng'ũndũ nena nene. Thutha ũcio, Wakabutu ndacokire Nairobi, no ambĩrĩirie wĩra wa kũramata mũgũnda wake. Mũthuriwe ainũkaga ihinda kwa ihinda kũmũng'etia na kũng'etia ciana ciao. Phoebe Njeri arĩ ũmwe wa atumia a mbere kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa maendeleo ya wanawake rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Njeri nĩ anyitire itemi inene mũno harĩ kuonereria atumia ũrĩa mangĩyonagĩra tũbeca na njĩra ya gũtuma ciondo. We arĩ mũtumia njorua ũũ atĩ nĩ angĩatumire kĩondo kĩmwe na akĩgemie na marangi maigana ũna na ihinda rĩa thikũ ithatũ tu. Ĩyo yarĩ njĩra yake ĩmwe ya gũthũkũma. Ũtungata wake kũrĩ kanitha. Maitũ Phoebe Njeri abatithĩtio arĩ mwana mwaka-inĩ wa 1935 mĩceni-inĩ ya Gathukĩ-inĩ. Rĩatabanĩirio kanitha-inĩ wa St. Michael Gathukĩ-inĩ na rĩatongoragio nĩ Reverend Wilson Kamau Mwangi, ũrĩa rĩu nĩ retired archdeacon na canon kuma diocese ya Thika. Nĩ acokire akĩingĩra gĩkundi kĩa Mothers Union, itua rĩrĩa aretĩagĩra kinyagia gũkua gwake. Cũcũ nĩ arendete mũno kũina nyĩmbo cia mabuku. Gacũcũ gake, Jimmy Kagoni, nĩ aikaraga akĩririkanaga ũrĩa marathiaga kanitha na marathiaga makĩinaga nyĩmbo marĩ barabara-inĩ. Ũndũ ũrĩa ona watũmaga rĩmwe maremwo nĩ gũkinya kanitha tene. Maita maingĩ, Kagoni augaga, nĩ rĩrĩa makoragĩrĩra mahunjio makĩambĩrĩria. Na nyĩmbo nyingĩ, cũcũ araciũĩ na mũtwe. Ndwari, mũtũrĩre-inĩ wake wothe, Phoebe Njeri ndarĩ akoma thibitarĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ndarĩ aremererwo nĩ mawĩra make ma mũciĩ. Cũcũ nĩ arendete mũno kũruga cabaci. Kũndũ gũtuĩkaga kana kũrĩ karũgano kaheanagwo atĩ nĩ arugagĩra mũriũ Dr. Elizaphan Muro, akaingĩra matatũ agathiĩ nginya Kenyatta University kũmũtwarĩra cabaci, ũndũ ũrĩa watũmĩte arata a Muro mamũnanagie atĩ aumĩte thĩinĩ wa Dynasty Family. No na kũrĩ o ũguo, kũrĩ mwaka wa 2020, cũcũ nĩ akomire thibitarĩ thutha wa kũgĩa na thĩna wa kaigangio. Nĩ arigitirwo, akĩhona na agĩcokereria na mũciĩ gwake kwĩrutĩra mawĩra make. Ũmwe wa mawĩra make ũrarĩ kwendia mbegũ cia ngandamia iria iramũheaga mbeca. Wakabutu ona arĩ na mĩaka 90, nĩ arethiagĩra bengi, akaruta kana akaiga mbeca na akamenya balance ĩrĩa atigia. Ta ciumia ithatũ hĩtũku, maitũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ. Mbica ya MRI nĩ yonanirie gathĩna ga kũhingana thĩinĩ wa mũberethi ũrĩa arigitani metaga pancreatic duct. Nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Mathari Nyĩrĩ na akĩrigitwo na ũrigitani wa mwanya, ũrigitani ũrĩa wakinyanĩire o ũrĩa kwagĩrĩire. No kũrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ wa 8, Wakabutu nĩ agĩire na thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Keno Hospital. Madagĩtarĩ nĩ mamũtangĩkĩire na akĩhana ta ahorera, no kũrĩ 8:30 cia mũthenya, cũcũ akĩhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90. Phoebe Njeri Kagoni ararathimĩtwo na ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Ararĩ nyaciara wa Joyce wa Gĩkonyo, Reverend Captain Joe, Salome Muro na angĩ aingĩ.
Nitugucokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa arahete wa kabutu. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragire. Arohuruka ũhoro nĩ gũtuĩke guo.